rathimo kinene muno nigukorwo wonaga na mwana waku ni muonanaga nake o muthenya ni ureri na no wirirwo handu kuri ho ngiri 40 unine miaka 3 utari wona mwana waku itigaguteithia ona igakuongerera matuhu tondu ikuyu-ini mwana ari akiruru kianyina na ti mutugo witu rwe kwi muthuri urakora atigirwo ciana mutumia ni ori akithie kuhika kundu kungi mutugo wa gikuyu ona rire gwitaburuka uge wi maina ugaga atia ndiaragia mwangi akiaria ndikaingatanirio na maitu tondu maitu ndari ngundu nanyita uguo no gutire handu ukaima haria mamu wanyu ari we wora kwa muthuri tiga kuga ati ni muthuri muru nema uma na ciana na ruciaro rwaku thio kahike kongena nacio tondu ciana ici ni igakunina riria mwana uria mukuru akaruira gwa ithe ahikania ciare kairetu agatue we ugakorwo ahukanite atia agagucokia kuria oko ni urathongana ciana thongana cia nawe muthuri ri tiga kwenda ciana umene muiritu uria hikitie kana mutumia uria hike munyitithanitio wairingi na waithiurura gutire ati uge ati we kwanyu nikuo kwega bara ciuma kwa mutumia ndwambe wenjere niki giatumite unengerwo uria utari mwega nawe muiritu ndwambe wenjere urore kirathimo giki uraga guku kana wamwite nakio kwanyu yes gutire wanda na wa mugongo ni no nginya tuko twi serious haya wera ugatirire nie ndi na kiuria muthuri wakwa tutiganite kwa miaka 13 na riu mwana uria wari wa mbere makigite nake ni arenda kugimara na gweti kugimara ni kurua no hindi ria ndramwirire uhoro wa mwana kahiga kana karenda kurua aranjire mwana aruagira haria nyina ari correct aracoka aranjira no ona ndirendaga o amurathime tu tondu akorwo ni mathomo anjirire ici ni gwicira riu mutumia no githomithagia akoria gwika atia na nginya mbia cia gutwara mwana wa karuendire no igua gikuyu-ini ciana itiururagia ndauga munyitithanagio wa iringi na wa ithiurura kiu no guciara mwana ti torio ungirwo hura penalty haria wigirwo mubira haria hure mwamba go take time niguo muciare mwana na ungiona mutumia urakuwa ona ko ni mwana omwe nda mwana omwe na akamutua thoguo kiu kiari kihiko kindu kiria kiagite ni kirathi na tono aciarire mwana no yuri kwao ni kurerwo ciana itiururagio niguo tiururagio na itiruta goko tiruta no waumire nake uthia kuria thina no rari na kirathimo kinene ugakoraga nduranyitia kirathi tondu maithe ma kuria waciarite moyo no worire na mwana wao nake muthuri ni urakora muthuri wateire mutumia akiaga kuhikania kaimana nake muthuri anyitagwo ni cira wa kute ciana ona kururia ciana anyitagwo ni cira ucio agatura miaka yothe atareka atia atari ahikania tondu ni anyitirwo ni kirumi gia kururia ciana na kurega ciana no riu ri tungia guthie deep tumenye atiriri niki kiandwarite kuria ngiaga kirathimo twambe turore niki tokongara naguo ndari mugure tondu kihiko kiuma kihiko gia cucu gikiega kia maitu ni kiega ona giakwa ni kiega mwena uria ungitaguo u ni mwitikirie guciara tondu once warua no anyo muma guthi guciara no ni kuringanaga atiriri warua atia we muherutha ni kuria kwa mama gwe muherutha rwa kurua ito ni kuo tuthia kuhoya irua we muherutha uria kwagiriire tondu gikukira iga urathi kuhoya rutha tondu guku uraruira gutiri thakame thoguo itiria yegucia ni mamu anyu ni waitire thakame uguo thakame ni yakuria maito imite na ikukira iga muruira kwene ndomaga niguo ukoma ri no nginya uthi ukahoya iru na iru rira no igure orero utware ndegwa kana mburi thano na ndathimi ya muratina iki ndegwa no ekerwa ati imie na thugume imie na thu kumene kuga ati ii ni yakinya aria makomete ku ni mamenya guthuguma ri ikuyagira kirathimo no athuri tutithugumaga tuhoraga njau na niwe turohora tukineana maitu ni othugumaga kihuyu oyaga kirathimo gi ati mutumia uria ukahikia ndakaga iria na ndakaima guku ongithetie ciana iria ciothe guciara nake kirathimo giake giku udegwa ni wehererio urore atiriri uyu uri ni muruira kwene ni omire ngode
no ng'onda ici omire rĩ ũru wake rĩ ũciaraga ciagago ici ũreka atĩa so no nginya tũrore mĩena yerĩ na njuge atĩrĩrĩ aruithio nĩ ithe weterere kũracĩrio angĩkorwo ndwetereire kũracĩrio nĩ mũthuri ũcio ũkĩre mama yaruithie mwa na ũkĩmenya ũrĩa ũkũraga mĩgambo na marĩtwa mana kũu na gũtuithania mwana nĩma no niĩ kone ni mũthuri ũcio ingĩũhĩga njĩke atĩa ndĩmũhurie no rĩu nĩ mbara ndĩcianderehi haya njokere kaũndũ ngũriganĩirwo ihu rĩtiharagwo rĩrĩ ciare ihu rĩtiharagwo rĩrĩ ciare rĩngĩharwo rĩrĩ ciare ũcio ũkoragwo wĩ ũgũrani we wĩ mũirĩtu ũraruithia thaa ici mwana waku wetia mũrũme guo ũrĩa mwaciarĩte nake mbeca cia kũruithia mwana ũmenye nĩ rũracio ararehe ĩni na weterere akendia airĩtu arĩa mũciarĩte nao airĩtu arĩa mũciarĩte nake nĩo kame ihu rĩtiharagwo rĩrĩ ciare angĩkorwo nĩ ũrenda mũrũme guo aruithie mwana ũkorwo wĩtĩkĩrĩte kũracĩrio na gũcoka mũciĩ ũcio aya tathikĩrĩrio ũyũ aretwo Wairimũ Wakago arauga atĩrĩrĩ atĩ father-in-law wake augire tũguka twake tũtikanorũrio na acoka akauga no mũthuri werĩ ndateithagia ciana ona atĩa akoria hau atĩa ndĩona ona ũgĩtiga mũgambo nĩ kũrĩ mũgambo mwega na mũgambo mũũru tocio nĩ mũgambo mwega biũ wa kuga ciana itikanorwo no we ũraiga itikanorũrio rĩ gũkũ wa gũtiga atĩa we mũthuri ciana ciaku acitiga atĩa ndũĩ mũthuri nĩ arĩ indo ciake indo cia mũthuri nĩ mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ indo ciaku iria wĩyetheire nota na nĩ kũrĩ indo iria ũkĩendetie airĩtu aku indo iria wĩyetheire nota rĩ nĩ ũiguaga atĩ mũthuri nĩ agayagĩra mwanake ũrĩa ũmwathĩkagĩra mũno nyingĩ na ũrĩa mũremi agakĩragwo mwĩtemengeri ndoragia ikĩhoha ona ũgĩtiga mũgambo ũcio ciana itikanorũrio rĩtwa rĩaku rĩtikanorũrio rĩ wati nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ gĩkĩ gĩ gũkũ nĩ ũgũrĩte nyina wa ciana ici ũyũ ũraciara ciana akaga gũcugurika nacio nĩwe ũyũ ũkũrũ ũrĩa wĩthĩ we nĩwe ũraiga ndũkanorũrio ũkaga kũrũrio nĩkĩ nĩ ciana ici agĩkorwo gũtirĩ na kĩrathimo na nwambia gũtiga mĩgambo no menye akiuga tũguka twake tũtikanorũrio nĩ harĩa atangiuga gũkũ cianda itiũrũragio no akarigwo kuga gũkũ ciana itiũrũragio na ndigũrĩte mũka wakwa already we ndarĩ agũrana ĩthi akĩrĩ kĩarorũrio ũguo rĩ nĩ wega umĩrĩrie kĩhiko ĩndũ igure ndagũtarĩria mũtumia nĩ aheagwo ndigi nĩ nyaciara we cia kũmuonia mũtũrĩre wa kĩhiko ũrĩa ũhana kana ũkĩũrage kĩhiko kĩu angĩkorwo he kĩndũ marehete mũcokie na ũrage marĩtwa maku na mĩgambo ya nakũu mwana acoke kwĩ mamawe maũndũ nĩ merĩ rũkamĩra hau katũikĩrie haha he kĩngĩ ngwenda ũcokie nguma kwĩ mũndũ wĩtwo Karanja nĩ mũithĩrandũ akoria parental blessings mũirĩtu mũnini akarehe thuti na mũrengeti na ũrĩa mũkũrũ ndekĩte ũndũ akoria rĩu haha he gũcoka hathi atĩa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV maũndũ maya tũkwĩra andũ ngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS cianyu 2288 nĩyo namba itũ ya SMS kaitũikĩrie ni Kenya Bruce na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni.
Rete sembereria. Ai. Riare undiraria njanjoro ndani. Tuna nyuma murethi. Ini. Muthe hewira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru Ino mbubagira niyo mwene. Ino ni koropa. Na wenjuo. Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki maninwo ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Golden Dreams Land and Properties Limited 5 years celebrations. Baine shua Project Inator Jero Matu Ekatini and Money Gunners Phase 3. Cash 180,000 na installment 230,000. Nakwa Makutano Ushini Gunners 50 by 100. Baine shua 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters kuma Canal Marwa Highway. Kulewera kahora. Deposit ne 200,000. To share Railroad Town, BD House, that floor. Zibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Jumamothi na tariki 25 mweri uyu harire igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma ati muheanire muingi uria andu makoretwo makiheana ona gwatawe uranyona ndukoragwo ukiheana ni tondu wa Ngai. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumwarĩria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Jesu tutigeire muheanire mukinyaniriku no tugikorwo ni twagwa moko-ini ma njira ĩrĩa tarĩyo nĩ Jumamothi ya tariki 25 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Explore, discover. we utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300 guku mungi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mababaĩ na oiga tofori 300 tikia ni mugunda eke mwena wena rede title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne hau ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000 Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatukiria he hĩndĩ tutamenyaga atĩ no tukinye harĩa tukinyĩte nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we nduhana mũndũ tuteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka turirikanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*287#. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũraingĩra harĩa hetagwo ha gũtiha nĩ wageithio mũno nĩ Nũngari wa Mũcai. Ndageithĩka mũno. Nũngari wa Mũcai tũgakorwo kwao Sunday. Hena cousin yake ĩgwĩtwo Patrick Kanae Njũgũna ĩrakuĩrĩire kũrĩa Greece. Pole sana. Rĩu Sunday tũgagĩcemania harĩa hao handũ hetagwo Njatha-inĩ. Okay. Harĩa Kanyarĩrĩ kuma thaa 8. Okay. Oguo tũgĩthiĩ tũkĩũranagia rĩrĩ ũrĩa tũkũhota kũrehe mũndũ gwĩtwo Kanae mũciĩ kũrehe mwĩrĩ tiga ũguo ũronire wa Rayton na Bware wa kũrehe mwĩrĩ nĩ kaũndũ karitũ mũno na ndona mwĩrĩ nĩ tĩri na he mũthuri wanjĩrire
Ũngĩkanenda kũmenya mũndũ nĩ aritũhaga. Mũcarie akua. Nĩguo ũmenya mũndũ nĩ aritũhaga. Serikali ndi ambe gũthondekere mĩthoko haha ngwĩcia no makara arongerera. Na ciũria nĩ nyingĩ mũno koguo mũndũ gwĩtwo Nũngari, thank you. Nĩ tũgagĩcemania Sunday kũu mũciĩ. No nginyagia mwanake ũcio agĩcokio mũciĩ. No nginya areho. Tondũ tũtingĩkĩmũneana kũrĩa kwene. Ndona ũguo yuragwo thĩ yohagwo na kamugoto. Thĩ nditũ. Na nĩkĩo tĩri ndũrĩ ya mahĩndĩ. Ũrĩ ya nyama. Nĩkĩo ũkora mũndũ ona akwĩrire kũnene rĩ. Ndona ũguo ona Raila ũguo arakĩrehirwo wae wĩra mũnene mũno. Nĩ ũndũ nĩ tĩri aritũhaga tondũ athi gũtuĩka kĩ? Tĩri. Ĩdi athi gũcoka nda ya nyina. Nĩ ituĩka. Ona ituĩka nĩkĩo ũrakora atĩ ona nĩ ekwenjwo. Nĩ ekwenjwo mwanake ũrĩa nĩ arenjwo. Nĩ Gĩkũyũ-inĩ andũ nĩ menjagwo matũra menjagwo kĩrũga irũngo. Tarĩ mũirĩtu mũthuri ũraruithia rĩ. Athiĩ kũhoera mwana wake ũihũa rĩ. Agũtwara ndegwa na njohi. Nema kana mbũri ithano. Na tondũ mama wa mwana ũyũ akĩte thutha wa nyina rĩ. Na athuri mamenye ũguo atĩ ihĩa iria irarua ndũgaciakĩre mbere ya gwaku. Tondũ ũmwe no nginya eherere ũmwe. Koguo nĩ thutha. Tondũ nĩ ũgwĩkĩra mwana ũyũ thitango ya gũkorwo nĩwe mwene mũciĩ ũmwe no nginya eherere ũmwe. Tondũ mama agĩakĩte thutha rĩ. Mbũri cikĩingĩrio rĩ no ikũgera haha guka. He ndũrũme ĩtagwo ya kĩrĩa. Kĩrĩa nĩ kwenjwo kang'au. Ikwenjwo nĩ enjwo kang'ei. Tondũ araingĩra karegeire. He mwatĩ wĩtagwo wa mũteng'ũko. Na ndimenya andũ marega ũhoro wa mwatĩ ũcio nĩki. Na wĩ meaning nene mũno. Atĩ irongoragĩrio cũcũ. No iguka no akorwo na atumia atano. No irio yo nĩ guka no irongoragĩrio cũcũ nĩ ũndũ wa rũrĩra. Tondũ angĩthiĩ gĩthaku kĩrĩa gĩtirĩ na rũrĩra rwa mwana ũrĩkũ. Mwatĩ wa mũteng'ũko rĩ. Ũko ukiuga atĩ cũcũ nĩ arĩhwo ũrĩa ateng'ũkire agĩciara nyina wa mwana ũrĩkũ. Nake mũtumia ũyũ nĩ arũgĩirwo ngo rĩngĩ rĩa rĩrĩ. Atĩ nĩ agĩa arũme igana. Erĩ arĩikaraga aringĩte nguo ti rĩrĩa mũthuri aroka agĩkaga atĩa. Tirĩrĩa mũthuri aretagĩra mũthuri athamare. Mwanake ũyũ ndethamara gwa ithe. Ũguo no aingĩre any time. Nĩ gũka hungurĩte tondũ kwao. Ni gataganio kĩrĩa mũteng'ũko. Na nĩkĩo ũkwĩraga atĩrĩ no nginya tũmenye twĩ thĩna-inĩ. Ti twĩtĩkie twĩ thĩna-inĩ. Twamenya twĩ thĩna-inĩ nĩ tũgũcoka tũmenye ũrĩa tũkuma thĩna-inĩ. Ta rĩu ũguo tũraria ũhoro wa kũraga ihiko. Kũraga ihiko. Obvious ũcio ũraiga njĩra ũrĩa ihiko ciũragagwo. Nĩ amba amenye thĩna. Amenye ti tũikarage atĩ haha igũrũ. Atĩ tũtirĩ thĩna-inĩ na twĩ haha rungu thĩna-inĩ. Nĩ amenya atĩ thĩna-inĩ ũcio. Rĩu nĩ tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ ũrĩa tũkuma thĩna-inĩ ũrĩkũ. Thĩna-inĩ ũyũ. Nĩ andũ nĩ metereire mũno atongoria rĩngĩ mathurĩtwo rĩ. Andũ metereire 2027 moke mamunyũre. Macoke meke atĩa? Macokie o tao. Nona? Ta rĩu reke ngwĩre mũthuri ti Njenga. Rĩu we nĩ ũtaũkĩtwo nĩ Gĩkũyũ. Na nĩ ũmenyete maũndũ maya mothe ma kũhoya kĩrathimo na kĩ na kĩ. Itũra mũtingĩtongorio kana kwanyu mũtingĩtongorio nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩrathimo kiumĩte na mũciĩ. To spiritually nĩ twĩragwo mũndũ ũtahete mama ndegwa. Ũhĩ ũrĩa ndũmuma. Ndũmumaga. Ngoda nĩcio ciumaga no ndũmuma. Ndũmumaga. Tũngĩcoka tũkwĩhokere kavete na nĩ ndĩramenya ndũtwarĩte ũihũa rĩ. Tũgĩkorwo twĩkĩte atĩa? Nona? So no nginya tũmenye tumenye na nĩ wega niĩ nĩ ngĩũĩ atĩ mathirĩ nĩ ũrĩhĩte nĩ ũrutĩtie kĩrathimo na mũciĩ na nĩ ũĩ atĩrĩrĩ nĩ ũru kũrĩ indo cia mũingĩ. Nona nĩ ũtharĩtio ũhoro wa kũrĩ indo cia mũingĩ. No irĩ tũma ndware ndware nĩ irĩ kũrehera karakara. Rĩu Gĩkũyũ gitũ rĩ mũtigathurane rĩrĩa mũgakinya atĩ nĩ gũthurana mũthurane na mathungu. Nĩ twambie na mũciĩ. Mũndũ ũkorwo maikaraga atĩa. Mũndũ ndagakorwo atĩ mũciĩ wao nĩguo ninĩte bũrũri kana nĩguo ninĩte itũra makona indo tũtuĩke nĩwe tũkwĩhokera andũ aitũ.
ni no ginya turutie na muci ndine kwa saka akireo ginya gakijira kana suwe ni mugure andu acio kunde kugura na guku vetting to ya ugo to aragio horo wa ihiko to thikire haha riu tu vetting to gwika riu ginya ithurano ithi tukabenjaga we urenda giki ndahurirwo thimu tondu kiri na arata kabeteri ndire ngubera atiriri jenge sawa jengare mathire ni ari ha ucio ndekuri ona ni mwega muno tondu indo cia muingi ikirio ni egutwira no mutikarehe mundu ati tondu ena indo kana nekite atia ningi muture mugaga mbu arora mwena uria mutarendaga ni Nagithio muno ni muthuri ugwitwo Kimathi no chairman witu kuria Kabete sub county. Ni gwenda mumenye na muthuri uyu kwina seminar mweri 8 November ni undu wa ciana ciothe iria igwithi kurua ni gukorwo na seminar ya ciari na muthenya ucio ri ni ngoria nake tuone makwetu kanya ukawariria andu kuwe Reverend Pastor Waruga, asante sana, ni gatho nyingi muno na kyo akoragwo Reverend tuthikagiria muno keria akoigi ni chairman witu kuria Mwemuto mwaki wa Mwemuto kauga ugeithike muno maratwirora mena muthuri ugwitwo gitawa Vaia chairman wa mwaki wa kuma kuria Muthumo. So asante sana, tathikiririe riu haha uigwe haria uhoro ukomeire. Uyu aroria atiriri, ni vizuri mother in law kupanda kwa kitanda ya kijana wake na ameoa. Ni vizuri mother in law kupanda kwa kitanda ya kijana wake na ameoa. Na kio sio giakoria atiriri, mama Ketali aroria atiriri, ni vizuri mother in law kushinda akikuja kwa kijana. Ani andu eri matiganite no mother in law is the key point. Mother in law no igua ni aroka ginya agathiurire wa murio nake uyu nginake mother in law atura kwa murio umakiuria atirire haha ake umenye uthukaniri wa thakame tondu ni tugaga mundu no akorwo akomete na cousin yake niguo dai tugite tukaurikiria na ona miru ni rehaga uthukaniri wa thakame wa thakame kigogona kia muruguo tigana nakio. Just imagine ati mwanake ni athitwo aiko ni urateire mutumia ure murari nake weherie kigogona giake guku okay weherie kigogona giake guku urehe kio yungi aiko we na atumia na ona niguo ikugia tuire ndigwa ngiuga ndi wa githaku kihambo imwe wa inaini ni kuri githaku kingi kia ruguru mwari wa macaria ni mujiru mbare ya shuri nona ena kirire giake na kiwambu yari nagia na giake to na ni kuigua magita na iru no ya gajugi oguo to marasi ya maru mamwe na muthuri oguo oiru ndungiaga haro ta icio ndukana ingirire no nginya makoma kiurania na tuharo we mathainiro wa koma gitanda-ini kia muruguo ni athitangirwo gukoma na nyina we mathainiro uratinda kwa muruguo ugaciarwo ri to ni njui muruguo ndari na utauku ni hinya muno akona utauku atiriri mundu ndaciaraga mwari wa nyina na mutumia eguku kana nyina ekundu kuriku to ni ukumuciaririra wa muciaririra wa munyitithania na kigongona giaku tondu no ebwerufu no hakoma nake na njuri atiriri niki gituma mwana kia kirua atuika akirwo githunu na hau thutha eheragia rufu imwe na nyina tondu nyina na ithe magikinya ni gwika magongona mao mwana kio ni anyitagwo ni bara ya ukorwo ni arakomire nao na nyina ona riu wewe nyina watuika ni guthie guikara kuria muruguo ahikanite kuria mwariguo ahikite wathie kurehe uthukaniri wa thakame na wathie kugekera muruguo muturire na to muruguo guciara gutieriraguo na guciara ti kumia na gutire wanda na wa mugo aria maumite ndeo yaku ri othe no amanyitithania na magongona maku tondu muheti na mwana ni utamuri ndai he haya uyo giakauga my son anafaa kutairi na babake wanapanga atairishwe kwa anko yake na tuko na space
nĩ mũtumia ũrauga ithuĩ twĩna space gũkũ no ithe na arauga mwana akaruĩre kwa brother yake rĩu ihu atarenda gũtwara no rĩu ngiuge atĩrĩrĩ mama aruithia mwana rĩ umenye nĩ muonano na mwana ũcio nĩ wa mama mwana aruĩra kwa mama nĩ wa mama nĩ muonano nake either kwĩna space kana gũtiri nĩngenda kuona ũkĩmũruta kũu na mũruta akanjĩra aitĩra thakame kwa mama nĩ atuĩka waku haya ndikĩmenyerere hau mũno ndikĩrĩria ũngĩ haha aretwo Suzi wa Sam akauga niĩ ndingĩikara na mũndũrũme ũmwe mwaka mũgima tukikinyia mwaka mũgima namchukia tu hata anipende aje shida ni nini na niko na mtoi mmoja ati agĩa mũndũrũme maikarania mwaka ũgĩthi gũturuka akamumena aiguaga tu ndaramwenda ndĩnjĩrĩga gũkwĩra atĩrĩrĩ athuri atene angĩmenyire hena mũirĩtu wa ciarũ agwete mbũgũ nĩ maregaga agũrũ na njĩra ya ũgĩ mũno tondũ maigao nĩ ũtonga mũndũ mũgo mũtumia nĩ ũtonga na ti atĩ maticiaragwo nginya thikũ ici ũcio ũraigua atĩ mwaka ũmwe ndarenda ndangĩenda mũndũrũme ũcio no ngĩkora nĩ mũciarithania na ũmenye rĩu mũciarithania no ngakĩrĩtha aca ndagĩtarĩ wa tha ndahonagia nĩ ũkora hena kĩrĩa kĩramũgia ta kĩu ũgocio kana nĩ arumĩirĩtwo rĩa kĩrĩa rĩirumĩre kĩhiko nwanyita ũgekĩragwo rũthũro nĩ wĩkĩragwo rũthũro nĩ maithe manyu mũgaikara na mũndũrũme wega kana mũgaikara na mũtumia wega ũgekĩrwo rũthũro kũmweherera ningĩ ũkona ũngĩ na hau nĩho ũgĩũka kũrĩkĩrĩria ũgekora mĩaka nĩ yathire na arĩ na mwana ũmwe nĩ ndĩracemania na atumia mũndũ agĩire kana kamwe na rĩu mĩaka nĩ thire ndegĩa kangĩ na nĩ arerire mũno ona ihinda nĩ rĩathirire na ndarĩ mũthuri gũthũkia mũno kĩrĩa kĩagiragia gĩe mwana nĩ one mũthuri ndarĩ mũthuri ndenjeire kĩrĩa ona kwao na aciari matiendire kũmenya mũirĩtu ũyũ aikara ũũ nĩkĩ nĩ mwana tiga gũtuĩka mũciari akua ona thaa ici no ũgwathwo nĩ mamu wanyu ona wĩ mũirĩtu tondũ agĩkũrĩ kiuga mwana nĩ nyakĩrũmange nĩ egũgwatha no rĩu rĩ nĩ wega ona aciari ũkaroraga mwana ona kũu ahikire rĩ na nĩkĩo gwatwaragwo mbwate harika gathenge na karũhĩ gũkĩhandwo ithigi ici ciara mbũri ici ikĩaria wega mũno ũrĩa mũirĩtu wanyu ahana kũrĩa mũrakaru no mũrĩmenya mũrũme mũrakaru no mũrĩmenya no rĩu nĩ tũtwaraga mbeca ngiri mũhuko na gĩcũthwo kobi kũrĩa ndũngĩmenya ona ndũngĩtua na kĩhiko kĩrĩa gĩgĩthũka ndũngĩmenya tondũ gĩgĩthiĩ gũthũka rĩ mbũri ciamba igakua ũgateng'era na ihenya kwenjera nĩkĩ kĩarehe thĩna nona so nĩ abatiĩ amenye thĩna nĩkĩ okorwo nĩ ũthamaki wa mũciĩ ndarendwo ahike acokie ũthamaki rĩngĩ wa ũciarithania mũciĩ kana ũthamaki wa maũndũ mekagwo gũkũ nĩ atumia na ndoĩ kana nĩ kĩhiko gĩake gĩtarĩ na kĩrathimo mũtũrĩre wake ndũrĩ na kĩrathimo gĩa kĩhiko na no nginya akĩgĩre gĩtwe ende kana ndende no nginya acoke mũciĩ amenye maũndũ maya mothe maraumĩra ha nĩ harĩa maraumĩra haya thikĩrĩria ũyũ ũngĩ I'm in marriage for the past 13 years twĩna ciana 4 but mũthuri wakwa na aciari ao ona matirĩ mathiĩ gwitũ ona aciari matioyaine and we are stable akoria what is the way forward ithe na mĩruru ya ciana cigana wa mbere ĩyo nĩ mĩruru wa kerĩ mũthuri wake rĩ harĩ ngoma ciakwa mũirĩtu ũyũ rĩ ciũĩ mũirĩtu wao nĩ kĩmaramarie nakĩo Nairobi kana kũrĩa maikaraga nĩ gwĩkenia arekenia nakĩo me waganu-inĩ ĩndi kwĩrire mũirĩtu aimaga rũirigo-inĩ rwa ithe ona kwahũrwo riboti nĩ ithuĩ twĩna mbũri yanyu ĩrarĩa na citũ mũtikamie nĩ tũrĩũka na aciari matige ignorance ĩyo ya gũkoragwo atĩ ona mũirĩtu angĩikara atĩa gwaku akagĩa ciana 4 na mũtirenda gũthiĩ kũmenya ona imĩte kũ na tũrerwo mwana mũciare gũciara gũtiĩriragwo ũyũ aciarĩtwo ta ũrĩa waku aciarĩtwo ta ũrĩa waku na gũciara ti kũmĩa ndũgatue nĩwe waciarire ũrĩa ũngĩ nĩwe ũtaciarire na nĩ ngenagio mũno nĩ aciari mostly mother in laws
aria mendaga iritu aria mahikite guku no ni maregaga nao na magatuiria muno nginya kuria aumite na nona effect ya kweheria njohi ira twaragia ya njorio effect ya kweheria njohi yo ni eni ire ya njorio to ciura ikiuranio hari ari maundu maya mothe araiga mangiri meke na ni wega me stable no kiura handa ni wakigetha hari mbere ni njohi Gikuyu-ini utatiga ndakora utatiga ndakora agiko gutire indathimi ihanditwo kwanyu ni aya maraiga wene ciana ndigwiciria kwina kirathimo kuya kuri koguo riu nyingi ekira ciana ici nyingi ni ciana inya nacio acigereria gacira tondu nakuo rucio rwao ni aruthukia akiruthukia hiko kiuma kihiko na nikio raigwo gitwo uthoni korera thoni raigirira titiara murakiguranaga na haria muretania indo no keigua werwo atiriri uthoni ndurangarangagwo nima kwa jano ria na keto turorete mahinda-ini maya mathi guku twera kiri bathia ukoma kwa bathairiru na ukaigua kwi muthuri buthuka na hau igatiriri we wi mwana wa muciucio baba nyinu we muthoni na ni wega muno kuga uguo no ni wega kumenya atiriri wetwo mwana wa muciucio niki ati wathi muciucio ungitukirirwo watuika brother ya mukagu kundu gakome nyumba thiini uthi ukome githunu tondu watuika brother ya anake aria maciaranirwo na muka tondu ungihitie mukome nyumba imwe na mukagu mugie na igongona kuu ni ukunyitwo ni cira wa uthukaniri wa thakame ni kurikia turarikia no ndenda kuria atiriri riu uyu uragikoma nyumba ya mother-in-law na akoma na karara na agokira rucini ruru rungi na rungi ona ni guciaragwo kuu waciarwo ari kuu no ngiwiriga guthekera muno turutaira nake guku ni gukuonia corridor-ini anjirite we aikara kwa mutumia wake Dithemba ngima reke ngwire gukuonia tareke ngwire tukituka guku gukuonia no wona ungiciarira uthoni ona ukonira rita riri rimwe no kanyitwo ni cancer ya muthiori na ni wiriga kuria horo wayo wa ndamienjeire wega muno ungiheo mugunda kuria uhikanitie no kanyitwo ni cancer ya muthiori okay aiko ikara ku Dithemba ngima ndweterere na ore ndwaigua retwo mwana wa guku uguo wi mwana wa guku ri uyu ni mwari wa nyukwa ndubatie gukoma nake na nduraigua ningi ukirwo ndurangarangagwo ndubatie gurara mutuku meri aca ndigua ukirwo kwa bwendwo ni kuri irima atari ukiura ukieherera niguo gutigaciarwo wi kundu kuriku tondu gwaciarwo wi guku mwathie na mukagu kuria mukoro riu ni mwaciarwo ndoigua gwaciarwo wi brother mukagu mwathie kuria ri rucio ni ukaigua mugithitangirwo thukaniri wa thakame kana ukonaga muiritu arohanda ekaima eni to ni kuregetwo ciare na mware wa nyukwa tamere kwa heri mere kwa heri tondu sukiuma ni gukuonia unio na ndamira we maundu urae atigetie mweri umwe riu aratara Novemba Dithemba rioneka akituka kuu na tauro kiuma babu mere kwa heri ndagwiciarwo muku ithayo mwiroreri ngatho ni undu wa mathaa maku tithie tuhigireire muno horo wigi undu uyu ona ithi no kwenjera turenjera na nikio tugucokagia na kwanyu kirathimo kiria wethaga gikwanyu na bara iria ikuhuraga irio kwanyu gutire kundu kungi ungiciruta thi wenjere kwanyu wenjera kwanyu ni ukumenya mathina maria ona ithi no kwenjera twenjerete tugacoka na mucii na tukamenya tugatiga tukeheria witikio utarandeithia ngamenya ati ungimenya hena thina haria ni umenyaga uria ukwiruta ungiona ndogo haria umenye hena mwaki uthia kuhoria nduthia kuhoria ndogo tucemanie hindi wengi ni njui Wanjiru ni tugakorwo nake haha na hena kaundu nguriganirwo ka second athuri matige gutwara atumia itanda-ini iria marari nongi naguo
ni moke ndimenderie itanda cia guthondeka ithaku ingi to ni tukwamba turanie ciuria uranyaririe mwiri twene niki we eni seriously ukawe haririe twaririe ndeto yo by the way ego katura ndiwe ngai wa moyo murathime andere tukura igene maito jeni geithika muno asante sana na maito ngi mukuru itagwo nyina ana ligenaga ria ndaigua ndi barathikiriria asante ngatho nyingi muno kama wa ithira asante sana ni ngatho nyingi ni guthi na mbere na guikarania na ithue nage aige methaini wa mitambo Su John asante Masha Jemima Porters ni dono gekejira hadithoma akimaiku wa husomi message zangu asante sana Blessed Hands mugeithike muno Mama Ivy arauga ithe ari mundu mugo nake Mama Ivy agiugondo no ngio handike nitukathire icio ciogo ngatho nyingi muno mutiri thao tukwiraga soka kwanyu bara ginyo gutire mundu mugo wina uhoro waku wothe gutire onau kanau wina uhoro waku we tiga we ugisoka kwanyu uthi urore ugurani wa kwanyu urore miario ya nario kwanyu urore irumi cia natigwo kwanyu maundu ma mothe ugucoka wegira niguo ukuhona na kuhona ni kuga ni wahona haria inywe morire mutindie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.